accepted us. And then Akenya matanyihĩire milioni 4 makoragwo nja wa bũrũri kwĩmathĩra kũgerera njĩra itiganĩte, na ica ikuhĩ namba ya arĩa maroneka kuma nja wa bũrũri kwĩmathĩra ĩroneka kwambatĩra. Gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Jr. nĩorĩtie Akenya ya kwarĩra mĩtaratara ya kũigithia gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria gũtura mawĩra kũrĩ arĩa matarĩ, oro hamwe na gũthukĩra kĩondo kĩa ũtonga wa bũrũri. Also agreed that there will be local content. The people here will be given jobs, materials will be sourced here, so that then there is ownership. Ownership by the community, and that is the only way that I will protect it. Arĩtie igongona-inĩ rĩa kũhanda mũthingi wa nyũmba cia riri taũni-inĩ ya Konza kaunti-inĩ ya Makueni, tabarĩra ĩrĩa ĩrakinyanĩrio nĩ Akenya arĩa maikaraga bũrũri-inĩ wa Ireland. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wao Amos Wachira, augĩte tabarĩra ĩno nĩ ya kũhotithia Akenya arĩa maikaraga nja wa bũrũri magĩkinyĩrĩra ihinda rĩao rĩa gũcoka bũrũri-inĩ makagĩa na ha gwĩta mũciĩ. That Kenya is the best country we have. Those people who are out there are envying us. They want to come to Kenya, they want to invest in Kenya. We must open our doors. County government of Makueni, we have given an unconditional support to all investors. We will give you whatever support. Where government fails in terms of bureaucracy, Makueni, through the cabinet, has given a clean bill of health to anybody who wants to come to invest, provided those conditions that we have set are made available. When we came together and we were looking for a place to settle, well, because most of us has been out there for a very long time and our children are born there. So we were looking for a place where we can settle that even when we come back, because we are not waiting to retire there. So we want to come back and retire here. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waithira wa Ndwati.